Ng'aragu nĩ ihatĩrĩirie bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara na gũcũngĩrĩra gũtharara kwa ũrĩmi ũrĩa Akenya aingĩ makoragwo mehokete. Akiaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio kũrĩ bamĩrĩ makĩria ma 53,000 kaunti-inĩ cia Kajiado, Isiolo, Samburu, Mandera, Kitui, Kilifi, Wajir, Marsabit na Turkana, mwandĩki wa kamĩtĩ ya mwanya ya kũrũa na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ Mũrĩmi Mũrage augĩte nĩ mahotete gũcokanĩrĩria ciringi mirioni 350 cia kũgũrĩra arĩa hatĩrĩku irio. Together with our private sector partners from various organizations, that we are distributing food and also working on long-term sustainable solutions. Today in Isiolo, we hope to distribute and access 5,000 households, and we are going to distribute to each of these households a hamper containing 22 kilos of food that will only last them probably 3 weeks to 4 weeks. Mũrage orĩtie Akenya wendi mwega kwĩyumĩria nĩguo gũthaitĩra arĩa mahatĩrĩkĩte na njĩra ya gũtũma ũteithio wao nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ya kamĩtĩ ĩno ya kũheana irio na kwenja ndobori kũrĩa kwĩna ũnyihu wa maĩ. We are also appealing to our fellow Kenyans to support in any manner possible, and as a committee we have the National Drought Management Fund that we have set up. We have our pay bills, we have our bank account, and we are calling on ordinary Kenyans. It doesn't take much. You can sponsor a meal, you can sponsor a borehole. Ũteithio ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria aingĩ arĩa mehocetie mwĩhoko wao kũrĩ andũ a wendi mwega, kuona gũtĩra kwa mbura imera ithano gũthararĩtie mĩhang'o yothe ya ũrĩmi, kuona nginyagia njũĩ nĩ cihuĩte kumana na riũa inene. For the last 6 seasons, they have not received the rains, and our people are pastoralists. They depend purely on livestock. And for now, most families have lost their livestock, and now it's very difficult. People here are not able to farm because there is no enough rains or water. We have seen a spike in malnutrition cases during this particular period. The diverse food that they have been given in this particular consignment will address the issue of diversity, the food diversity. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njohi wa Wanjohi.